Ndũmĩrĩri ya chairman wa kamĩtĩ ya kĩgĩna thingira-inĩ wa Iregi Kimani Kuria tarĩki 18 mweri wa gatandatũ ya kweheria magooti mamwe harĩ watho wa mendekithia ma kĩgĩna nĩ canjamũrĩte mũingĩ ũkĩigua ta mũrigo wa magooti ũnyihanyihĩtio. Kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna, thirikari ĩtanyĩte kũngania ciringi bilioni 302 iria itegũkinyanĩra thutha wa magooti mamwe kweherio. Chairman wa kamĩtĩ ya kĩgĩna akiuga irima rĩrĩa rĩtigĩtwo ti nene. We have a revenue gap of around 60 billion shillings that we hope to reduce the expenditure side by a similar amount so that we have a balanced So still have that. Ona kũhana oro ũguo, korwo thirikari nĩ ĩronganirie gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana kĩa igoti rĩa ngari, thirikari ĩngĩronganirie ciringi bilioni 58. Ũguo nĩ kuuga ihoro rĩrĩa rĩrĩho ona thutha wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kwendekithia kũnyihio kwa magoti nĩ rĩnene makĩria. The committee should have done better by owning this as their baby, but they didn't. It's about 76 billion. So apart from what he's telling you about... So you're saying a reduction by 76 billion? Yes, that is my quick analysis. He's talking about 60 could be correct. Thirikari ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ na kũnyihia magoti, ĩkũruta kũ mbeca cia gũtabania ũthii wa na mbere, kũrĩha mĩcara na kũrĩha ngombo. Koguo kaũndũ karĩa gakorwo karĩ karaithi mũno thirikari kũgeria kũihũria ithenya rĩu-rĩ nĩ gũkomba makĩria. Tiga ngombo, ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhutagio nĩ ũnyihu wa magoti nĩ kũnyiha kwa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũkunderagia gũkũra kwa bũrũri. President Ruto augĩte arenda akiuma wathani-inĩ bũrũri wa Kenya ũkorwo ũrarĩha magoti na gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri nĩguo GDP, mũbango ũrĩa ũrutĩtwo mahĩtia nĩ ataaramu o ũtonga wa bũrũri. Tarĩu tũngiuga GDP nĩ ciringi 100 peke yake rĩ, 15% ya ciringi 100 rĩ nĩ ciringi 15. Korwo nĩ akorwo agĩkĩrĩra mikakati ya kwaramia GDP yume ciringi 100 ĩthiĩ ciringi 200 na tũkorwo tũrĩ hau 15% ĩrĩa tũrĩ thaa ici. 15% ya ciringi 200 rĩ nĩ ciringi 30. Koguo rĩ tũkorwo tũkĩoya tax ya ciringi 30 na hingo tutiraremerera andũ mũno na kũmetia magoti mũno. Hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru nĩ kwarĩ na mũbango wa gũkĩria iganda nĩguo iture mĩeke ya mawĩra na thirikari yũnganie igoti makĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka. Thirikari ĩke maũndũ merĩ, ũndũ wa mbere nĩ nyihanyihie magoti na ĩtũme Kenya ĩtuĩke a conducive business environment. Tarĩu nĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ nginya kuoya license ingĩ cia kwanjĩrĩria biacara rĩ nĩ ũgiagwo mũno na andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo maragũ-facilitate magũteithie nĩgetha wanjĩrĩrie biacara ĩyo rĩ ũkona ona rĩngĩ nĩ maragwĩtia mahaki. Rĩu macio mangĩeherio, tarĩu foreign investors nĩ makorwo magĩpaniki mũno kana magatuĩka scared away, makora matira support gũ-facilitate make atĩ manjĩrĩrie biacara. Ũmwe wa maũndũ marĩa mameragia mbeca nyingĩ mũno thirikari-inĩ nĩ mĩcara. Bengi ya thĩ na rũhonge rwa kĩgĩna IMF rũkĩra thirikari ya Kenya ĩnyihie mĩcara. 47% ya revenue ĩrĩa tũra-collect rĩ ĩrathiĩ kũrĩha mĩcara. Na ĩyo nĩ against katiba ya Kenya. Katiba yaugĩte tũtikarĩhe mĩcara na more than 35% ya mbeca iria tũrarogota. No rĩu 48%. Na president akiuga akĩrũgama gĩtĩ kĩa mbere akiuga nĩ akũrũa na ũhoro ũcio nĩgetha hakiche nĩ eka atĩa ghost workers meherio na andũ arĩa matarĩ na mathomo mahetwo mawĩra na njĩra citarĩ cia straight makorwo nĩ maratigithio mawĩra tondũ matikĩra na maratathi macio. No ũguo kwana ũguo no nĩ kwaga political goodwill. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ ũgweterera wone ũrĩa mbunge ĩkũgania mbeca cia thirikari, mwĩhoko ũrĩa atĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ndĩkũhatĩkwo mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.